O harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, ĩno nĩ ceceni yaku wendete ya Inooro TV. Tabarĩra ndĩrĩ ĩracenjia, nĩ Irio to Gĩtheri. Rĩtwa rĩakwa narĩo nĩ Wangeci wa Mũriũki, ngagĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na haha tũrĩ, rĩera nĩrĩo rĩingĩ, na mũndũ ũgwĩtwo chef, ũhoro waku? Wakwa ti mũru, Wangeci. Nĩ ndĩrona haha maũndũ ũrĩa mahana. Hena tũindo tũingĩ haha. Ũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega biũ. Niĩ ngakũnyita ũgeni we wĩ mũciĩ na chef Thuita. Na ndiakena mũno nĩ gũkĩnikaribisha gũkũ. Ona nĩ ngũceragia na mũnjĩraga niĩ ndirĩ mwega nĩkĩ? Ĩĩ, ũmũthĩ nĩ wauga tũgarũrĩre. Ona Jesu arĩ mwega. No gĩikaro kĩmwe, gĩikaro kĩmwe ĩ. Kwĩragwo kĩnda. Kĩnda. Rĩu tikĩo tũrakiumagarire. Twakiumagara tuoka twacenjia, rĩu twagĩũka mwena ũngĩ na maũndũ magĩkorwo marĩ o mega. Ũrenda gũtũthondekera kĩ? Ũmũthĩ nĩ tũkũruga herb lamb chops na cia gũcinwo na makara, na tũcoke tũruge waru marinated potatoes, onacio tũgũcinwo na makara, na tũcoke tũthondeke thai slaw salad. Rĩu kuma mwena ũyũ rĩ, twĩna nyama itũ ya mbũri, Nĩ ũgũtherũkĩtie. nĩcio lamb chops citherũkie. Haha naho twĩna waru, na onaguo no mũtherũkie na ti mũwe makoro. Haha twĩna barbecue sauce homemade. Homemade, nĩ ũkũnjĩra kĩrĩa ũgũthondekete nakĩo. Haha naho hena karati, hena spring onions, hena mboga ya rendi, hena ndimũ, hena hoho ya ngoikoni, hena mint leaves, hena maguta, hena mbegũ cia marenge, hena rosemary, hena turmeric, hena parsley, hena garlic kana gĩtũngũrũ gĩa saumu, cukari, biribiri njirũ, soy sauce na oregano, na twĩna cumbĩ mwena ũyũ. Rĩu ndũgĩthambie moko. Waru ũyũ nĩguo ndĩrenda ũmarinate. Kũmarinate, mwĩrori, nĩ kuongerera tũmĩcamo. Kuongerera mũcamo. Nĩ ũgwĩkĩra parsley. Ndũkĩhe, ndũkĩnengererie handũ hau. Ona ĩyo no sawa. Na kahiũ, kahiũ nyendaga rĩrĩ. Gaka. Ona kau no sawa, he gaka. Ehe. Waru Nginya ũcio nĩ parsley. Parsley na rosemary. Woyo Rosemary. kanini. Ĩĩ. Ah, gĩtũmi gĩaku gũkorwo atĩ waru ũyũ waku ndũnaruta ngothi? Waru rĩ, to nginya atĩ ũkĩruga ũũe kana gũkĩruta ngothi. Ũndũ ũrĩa wĩkaga rĩ, nĩ ũbata hĩndĩ ĩyo ũraruga ũguo rĩ, ũtoĩte rĩ, no nginya ũthambie wega. Wega biũ. Ũthere. Na ũngĩrora waru icio citũ nĩ ũrona nĩ theru Ici biũ. itherete, ona ngwĩciragia ũthambirie na macini. Aca. No tũmaĩ tu, tũmaĩ tũkorwo twĩ Ndekĩra tũhiũ. parsley, ndacoka ndekĩra rosemary. Ici maya nĩ mahuti. Ĩci kana herbs, Kana ciĩtagwo herbs. Herbs. Nĩ ũgũcoka wĩkĩre ga Ga turmeric. Ga turmeric. Na ga turmeric, mwĩroreri, ngorwo ngĩkũririkania atĩ ũngĩkorwo wĩna homa, nĩ ka antibiotic. One. Na nĩ ũgwĩkĩra tũmaguta tũnini. Njoke Na njĩkĩre tũmaguta. gacumbĩ. Maya nĩ maguta ma salad. Ĩĩ, nĩ mathararĩ mau. Na gacumbĩ no ũgwĩkĩra. Na niĩ mwena ũyũ no ndĩrathiĩ na mbere na gũthondeka indo cia kũmarinate mbũri. Ũmũthĩ ndakwĩra tũraruga lamb chops. Lamb chops. Ndarĩkia haha. Wona nĩwekĩra tũmaguta, rĩu ũga no gũkũhumbĩra, ũkũhumbĩra hanini nĩgetha cikĩingĩrie mũcamo. Ikinya rĩu rĩngĩ narĩo rĩgũkorwo rĩ? Ikinya rĩu rĩngĩ rĩ, ũtinangie gĩtũngũrũ kĩu. Gĩkĩ kĩa mahuti. Gĩtagwo spring onion. Rĩu marination ĩno ya mbũri rĩ, nĩ tũrekĩra kĩndũ gĩtagwo oregano. Ndona wekĩra mint. Mint na rosemary, na ndacoka ndekĩra biribiri njirũ. Ndacoka ndekĩra gacumbĩ. Koguo hau wĩna mũtukanio wa mint, mint, wĩna rosemary, rosemary na hena oregano. Oregano. Oregano nĩ weno, dried oregano. Na nĩ tũgũcoka twĩkĩre ka garlic. Ciakwa nĩ ciagĩra rĩu, haha no mũcamo irakĩnyua. Nĩ ũkũngiritagĩra garlic, ginger ĩno. Ginger. Ĩno nĩgetha tũmĩkĩre haha harĩ marination ĩno ya mbũri. Coke twĩkĩre ga soy sauce. Na tũmaguta tũu nĩ ũkũnengereria. Rĩu nĩ twekĩra, nĩ twathondeka marination. Rĩu nĩ hĩndĩ rĩu tũgũcithondeka. Rĩu nĩgetha twĩkĩre nyama itũ mũcamo. Tũtigĩrĩre nĩ yaiguana yothe. Nĩgetha nyama ciothe cigĩe na mũcamo. Ĩĩ. We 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 we. Ki. Tukirore haha wone huria maundu magirire mwiroreri. Haha ndina lamb chops. Ici nĩ mbaru cia mbũri, eh? Ici nĩ mbaru cia mbũri na nĩ twarĩkia gũciĩkĩra mĩcamo ĩtiganĩte, na gĩthũngũ tugaga kũ marinate. Nĩ tũgũikĩria no gũcoka tũgũkorwo tũgĩcigĩrĩra harĩa rũtara-inĩ tuone maumĩrĩra megũkorwo mahana atĩa. Ririkana ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Thũita arauga nĩ maũndũ barbecue kana barbecue maneno. Nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũnene.